Andũ ethĩ makĩũrio maingĩre cukuru-inĩ cia kothi cia moko, airĩtu nĩo matongoretie. Andũ ethĩ makĩhanga gũcaria mieke ya mawira, airĩtu matirathura mawira ma kũruta. Monica wa Irimu, Njoki Karinga na Nyambura wa Njũmbĩ matindanagia na aruti wĩra angĩ kiganda-ini kimwe gĩa guthondeka njiko cia kĩrĩu mwena wa Ruiru. Thondekaga ashtray nĩ gĩcungi kĩa njiko. Nĩ ngeragia gũgĩthondeka wega ati ona kĩngĩikara ihinda inene gĩtingĩthũka na ihenya. Ndutaga wĩra wa quality inspector, indo ici irathondekwo haha no nginya ndore kana kĩndũ kĩu nĩ kĩna mahĩtio mothe, kana no gĩthiĩ, kana no nĩ gĩbatiĩ gũcokio. Ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa ithimi cia indo iria ciroka na indo iria tũrathondeka, that is quality assurance. Na rĩrĩa material cioka thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ nĩ tũciroraga. Wĩra waya na andũ angĩ 230 nĩ gũtereba macini na ũbataraga mũndũ arorie meciria hamwe. O macini na wĩra wayo, cuma na mabati iria itumaga ũthondeki wa njiko rĩke, ithondekagwo na kũrengwo na macini ngũrani, na kwoguo no nginya arĩa maracitereba makorwo na ũmenyo wa igũrũ wacio. Kabati kamwe kangĩaga gwĩkĩrwo harĩa kagĩrĩire, ũthondeki wa njiko ndũngĩrĩka. Wairimu, Njoki na Nyambura marutithanagia wĩra na andũ angĩ arĩa mamahĩmbĩirie na kũmahe gĩtĩo wĩra-inĩ. Ũkĩmarora rĩ, makĩingĩra rĩ, ndũngĩciria no maruta wĩra, no magĩthiaga na mbere kũruta wĩra nĩguo onaga mũndũ ũyũ ũramũkua tigua rĩ, okorwo na sometimes nĩ mareciria mũno in case of like twĩra tũgĩũka ũguo ideas ciao. Ona wona maikarĩte thĩ, ndũgecirie nĩ kũhurũka mahurũkĩte, nĩ wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo mararuta. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga, nĩkĩo mehumbĩte indo cia kũmagitĩra moko, maitho na matũ, amu marutaga wĩra wao inegene-inĩ. Makaruta wĩra wa cuma na ũrahũthĩra mwaki. Hamwe na kũruta wĩra, airĩtu aya nangĩ nĩ mahumbĩtwo riri nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ, amu amwe ao mambĩrĩirie marĩ aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ, na rĩu nĩ mahambĩte ngathĩ ya wĩra o kahora. Ona gĩkorwo thomete atĩa, wĩra nĩ wĩra. Bora ũkorwo nĩ ũrona, bata nĩ ũkorwo nĩ ũrona kĩndũ gĩa kũrĩa, no hote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Ũyũ nĩguo Riri wa Atumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.